na mbere na kwira guku bururi-ini na embiga gicogereria nginya hathara no tungikate twitheme mundu gwitwo David Gikungu ni ararutie report arauga ati gwa kahinda ga ciumia kehudire kwa kahinda ga thikũ cigana na ciukite ni gukona mbura iria tungikiuga ati ni mbura nene ya mwanangiko na mũiyũro no riu hari mari undu kana hari na makinya tungika tuteithaniririe gutigirira ati ni tuko tugithema undu uyu macio na mangi ni mutuko kana tuko tukiaririria rucini ruru rumuthi na koguo mwiroreri wakwa ndugetikire guthira mitambo no tugithiaga na mbere ni nyenda guikara ngikanagia kuririkanagia ati ndingenda wikare hau uguo yet ukiri na mwako waku uragia kana ni rarigwo ugwika atia na nikio kambuni yoikaine ta Builders Point Hardware kana endia a hardware moikaine ta Builders Point Hardware makiri haha ni undu waku ni andu aria ngwiraga makwendagira indo ta marine boards, shuma cia mithemba yothe we urakorwo hamwe na thimiti na thogora mubacirire na koguo naona ningi ne magwikagira kindu gitagwo delivery koguo no korwo kianiria nao makarwo me kuri mena waruirwo handu hoikaine ta gwa Cairo hakuhi na thukuru wa One Can Academy ala ukorwo kimahurira namba ciao nicio 0723521231 kana 0726117343 jokera ringi namba icio ni 0723521231 kana 0726117343 ni andu moikaine ta Builders Point Hardware na aria makirugamirire ikereka riri ritu ria gatatu tugithira mbere ni gukumenyithia makiria no gwa kahinda gaka tuigire deretini itu rucini roro karibu sana mundu gwitwo Kenneth kwero atia mutira na kauru kuria uma gwithayo kuria nyuma gwithayo correct ndagikena ni gukinya asante kamweke gaka ukugithia mwiroreri witu ndori rakwamukira TV-ini yake rucini roro mundu wothe rakwamukira kuria online social media Facebook YouTube bakimwira ritwa riaku uria wikaga tuigire deretini itu ya kiroko giki ni thengio muno yes ha maritwa makwa njitagwo Kerry Kenneth he ange makijita KK nimite mwena wa Kiambu gicigo-ini kia ubunge gwitwo Rari ngakiuma wadi gwitwo Kirenga na gicagi gwitwo Thikimu rugongo rwitu ni Kimende good yes kundi kuo nyumite na nikikenete ni gukinya guku muthenya wa umungu karibu sana tori uhoro wa kiria tungiuga ni ihoro wiye guthaitira maria maturigiceirie na tukiaria uhoro wiye guthaitira maria maturigiceirie uria wikirite it's just a direct answer kuri mwiroreri Ken tukiambia uhoro wa uria ona tobiru no uria wikirite initiative no ya guthaitira maria maturigiceirie yambiririe hanani is it something in heart kana no ndu wendete gwika niye reke njuge yakwa it's a passion, it's something nyendete muno gukorwo ngika na niyo njiguaga ingihota gucangira he maundu maingi maria tukoragwo tugika bururi-ini na no njuge hari niye yambiririe na wira uria ndutaga ngoragwo ngiruta wira wa digital media strategies na ndikuria media-ini ngirutwo mawira makwa na ngireport maundu maria ndiraki-report kuria kana ndirandika ni ndokire realize ati there are so many people maraririria uhoro wa climate change especially world leaders na undu ucio ugakorwo ngiona nginya effects iria climate change irarehe na hau ni ndoire jukumu yakwa mwenyewe kwajia guthoma kuona ni ati ingiteithia nie mwenyewe kiumbe na niho ngigĩa na reciria riu for a long time na ngikara ngithoma uhoro ucio wa climate change ondaingira kuria online ndeka mawira makwa ndagĩa na time ngathikiriria niguo menye what is this every leader in the world is speaking about na ngigĩa na passion muno tondu hale ndagĩrire na passion muno ni ndekagira ni producer ga indo ici cia YouTube na ni twikaga stories na andu angi ta Ngugi wa Karanja na staff andu mekoragwo online koguo ni twathiaga guthondeka stories cia gucanjamũra andu kuria online o ta wira wa gũgĩetha kindu na twikuria rimwe ni ndaheirwo story ya mundu ni personally ndonete mwanake wari mutaro ni kunywa njohi mwanake uyu akioyo kuma mutaro agitrinwo horo wa guthondeka miti ya matunda miti ino twitaga House of Avocado akenji guthondeka umite university akaga undu angikaga akaingirira njohi-ini itajira desperation na gukorwo mundu disappointed ni maisha no riria korirwo ni mundu uyu
madamu wa mukorire akimwe mutaro-ini akimonithia akimahe mentorship na akianjia kumaruta wira wa guthondeka seedlings magithondeka seedlings ajirie uguo thaa ici turaria na it's 3 years down the line na ni ahotete kwandika imwana 30 wira-ini ucio agicenjia gitigana na njohi na akihota gucenjia na keingi area yake akuria mwena wa Murang'a na ngigia na idea ngiuria ngiona undu ucio wani inspire muno na nikio ndokire na ritwa rigutwo matunda mazuri foundation right da kama up na matunda mazuri foundation ngiciria what can I do with matunda mazuri riu niguo ndaugire just installing good values in our young people ngianjia ku reprocreate from that story ngiambia kumikira kuria youth yagi na ngiambia kuma train maundu macio na one of our pillars ya foundation ino ni youth empowerment and mentorship ka mentorship cia youth aria mejoini tukamacerera tukara mariria tukarere mwanake tocio akamariria tukamonia it is possible kwa jiondo onokono worimi na utuike wa guthondekera undu muturire-ini waku twari uhoro wi kindu gitagwo climate change mundu gwitwo Kenneth na Gikuyu ritwa riria rihuthikaga muno ni uhoro wi ucenjia wa riera kigomano ni giatabanirie guku bũrũri-inĩ andu makiarĩria gĩcio gĩtũgũrĩtwo nĩ President William Ruto andu makiarĩria uhoro wi climate change na ucenjia wa riera twambĩrĩria hau mundu gwitwo Kenneth ucenjia wa riera kũringana nawe ucenjetie our environment atia kana maria matu how has climate change affected our environment wabere ikiwa climate change igiaba de define jere muiroreri ni githungu tuga it's long term shift of temperature and weather kumanisha na this it's caused by human activities right maundu maria ithu tureka hari hamwe na kindu ta burning of fossil fuels cutting down of trees wrong agriculture method correct maundu macio mothe ni macagagira muno kurehe climate change na niguo mwiroria akorwa akinyita wega biuri no ndimwire climate change wa mbere ni kuri riera ritagwo carbon dioxide correct ni kuri riera ritagwo ethane gases isikoragwo kuri riera-ini correct ino ni thi ungi reke ngwe for example this is the world na haha iguru wa thi ino ni hari kindu twitaga a layer ozone layer riu ku gases icio cikaraga ku nginya water vapor nginya ki ici gases oraigwa igitwo citagwo greenhouse gases nicio cituheaga rugari guku nicio ci maintain kuoya rugari riwa-ini cigatuhe rugari guku thi nikio oraigwa haha turi na rugari nicio maintainaga rugari temperature correct no riu no igwa ni icio ni iraruta rugari ucio kuma riwa-ini no guku thi na ithu tukagia na maundu mangi mararehe rugari kuri rieriku ciga form kindu kihana tari blanket kuri iguru tondu riria twathie tweka pollution ya industries tweka pollution ya ngari twathie twatinia miti umenye muti ungitemwo kindu kimwe andu matamenyaga muti watemwo uguithagia carbon dioxide iria yothe iranyuite kuma riera-ini ikamicokia yothe riera-ini koguo ni amicokia ku riu undu ucio uga cause kindu gitagwo global warming thi kahiuha patterns icio cia wetha igacenjia nikio riu urona mara kwina flood nyingi mara kwina drought nene mara kwina storms mara kwina unaona so those are the main causes cia climate change iria ikoretwo nginya thaa ici riu unaona ni itukorete nginya ithuĩ gituingire hau na mundu gwitwo Kenneth tori horo igi kindu gigwitwo uguthaitira maria maturigicirie maundu macio mothe no matutaririe ati kumanagia na maundu macio mothe nimo macungiririe kiria tungikiuga ati ni gucenjia nginya kwa kiria tungiuga ni weather patterns tondu riera ritu ti uria rihari andu ni matinitie miti andu ni maregete ku control gas iria irarekererio na makirio na tugio iganda-ini kana ona micini uga ya bata ithondekaga kindu gigwitwo a thick blanket koguo ni kukionania ati riu circulation yo titori irari hau mbere twari uhoro wigi kindu gigwitagwo gucenjia kwa riera na makiria ta thaa ici turona atiriri turaikara tukaigua for very long time we have experienced drought miaka mingi all of a sudden mundu gwitwo Ken KK tukona rubura nayo ni ingihega tuika ya muniko thaa ici uguo turaura Gikungu David Gikungu uri rugamire ruhonge rwa riera araugire thutha wa thiku ithano kumanagia muthenya wa ira the country
is itself kwamukira mbura nene few and very heavy rain tumite haria tungiuga ni a very dry season kuria twakoretwo tukiuga ati twari na kimera kimwe kiari very dry gitari na mbura change of weather ino yukaga ati and how do we control it tugimeshenjia atia yukaga ati twambiririe hau na ningi tugimeshenjia atia otore ndakwira ikosagwo ni human activities maundu mari ithu tureka tuta human maundu mari ithu tureka ta humans correct na kihonia kia undu ucio no ithu humans o ithu turathukia no ithu tugiteithia kana andu awendi ma tondu ti andu othe makiendaga gwika atia magigicenjia so giambiriria njuge ati humans nio makosaga climate change through those pollution industry icio gukorwo stari control na nikio rona thirikari gioka na maundu meru ikaigwa gikwira tucenjie kuma he ngari ici ciratumira fossil fuels tuthie electric cars na ukaigwa ningi tukirwo maundu ma kuhanda muti miti nio ikoretwo andu makinvolve nayo muno tondu wa mbere muti uyu wahandwo ni wikaga kindu gitagwo carbon emissions you sakaga that carbon from the air and akwira carbon is the warm gases, the greenhouse gases na wakorwo kimisaka ukoragwo kimisto muti-ini ucio yes ugo gitwika the more trees we plant ni cigukorwo ikireduce maundu maya gukorwo makihappen tondu kira happen itha ici is the change of weather patterns correct na icenjetie muno ni tondu wa our human activities yes koguo ni haria ngoro nyambe ngurege tukiuga horo weather patterns ni haria tugati mweri fulani ni twetagirira mbura no ri gutire mbura mweri fulani kwari wariwa no ri gukonekana ni mbura that is what you mean by weather that's what I mean with weather patterns can eka prolong than normal because kuria iguru ri kana whatever is controlling these weather patterns ni twikite disturbed tondu riu rira gwiririo horo wa that ka blanket ke hare iguru ri kau nika causete a lot of harm to the world yes na riu twarora tariu ni ndeka research cia kwa ndarora ngona it is very true tondu nginya riria mbura yauraga witu riu tiguo yuraga ndirugana that pattern na maundu matithiaga uria kuri yes na no kihonia ki undu uyu ni andu metikire guthikirira tondu reke gwiri undu umwe toy wetha ici no age nginya guthikiriria ona tha ici mwirore uria turerorera ona no age kuthikiriria ndeto ino na igwe ndeto ina maundu maingi no reke gwire it's not going to affect us we ona ndiguku affect muno it's going to affect your children it's going to affect our generation correct and no gwire one of preamble of our constitution says respect to the environment as our heritage and be determined to sustain it for the benefits of our future generation correct kugo do ureka urabika ni undu ira future generation aria magoka rire we tuhande muti tiga kuga no kuhanda muti taru no guhe example imwe igukumakia muno me by the way nyumite kure Kimende ndakwira rire ragwire haria Kimende that mundu mwe uri uragwirirwo ndat is my nephew ni mwana wa my cousin correct na arakorirwo akigwirwo ni radide ire haria Kimende pole sana na the main causes si dota icio ri riu ucio rari mwana kimunini arageragia no yuka arainuka aragwirwo ni gitwika kiriko na ndagite na interest na ngakorwo ucio ni ngoretwo ngithingihe andu miti ya matu hena miti tukira andu mahande itagwo Brugam tree yani ntana ni ndu ucio andu aingi guku gwitu twatu kuhanda miti tutiraheo the right trees to plant tondu ningi he miti ingi tungihanda itwike bado no ya gututhenia ni ya kumia njui citu ni ya kurehe maundu ta macio rona ma indo ta icio nona muti wa Brugam kiria wikaga witagwo munywa mai na gitwana unyuaga mai wetaga mai ugastore mai niguo tondu ukuragio ni mai to the product iria ufataga niguo kure na ihenya na andu mawendete tondu ni ukura na ihenya no muti ucio na nduri economic value nene ona nduri economic benefit nene tondu ona ukura muti mukuru munene ri mundu arawendia kindu 1000 muti ucio tari ugithi hau kihuruka-ini kiu ki escarpment ri kuma hau haitume uthike Jafi uthie ukiothite ginya hari escarpment ikinyite ginya mwita viewpoint uthie urore mitiria handitwo kuku guothe ni Brugam trees na Brugam wira ikurukiga tura ginya mahiga getha mai yatura mahiga ri gugatwika wi aria moka guthondeka bara ringi ti andu responsible no makari mania magathi riu nona those thingo cio ni twikite weak
na nicio iroka iga cause riria kura mbura nene te rugirero ni kura igoka iga cause more landslides na ginya andu aria meku matangituika evacuated, we can have more casualties. Tariu ona ngwire undu ungi itanarikia ni ati tariu no igwire horo wa mai mahiu gwitu na mai mahiu ya maguru na ni njui nya haria mai maria matubukire makiuraga andu acio the moragia andu makiria 60 mai macio mahingiriirio kundu reri-ini thiu kana ni uri wacera reri-ini. I'm a student of Kijabe High School koguo ni kundu ku yes oko no wiri ni kuri mungu ikoragwo yes riu mai mathire na ni kuri tu drainage tunini tuthondeketwo ni andu ana yes tukihingwo ni mahiga na tukihingwo ni miti na kina tiri mbura ikiura kigia na kidemu gikiria riu tukomwe riria mbura yaurire muno na mai makiingiha magiatura ki rerio magikuruka na mahiga maria magithie makigutha andu makiuraga andu na undu umwe ingiuria thirikari ya Kiambu ona no iheana kiwira imere mathie reri-ini iyo yothe tondu ni njui ni no ngutware nginya andu hetagwo Hagatune na hau haitu he andu mai ma na ni marithie marehe such danger things. Kugu ministers ya natural resources ni magirire kurora kwasa area teo yitu area affected muno matuike aguka mateithia andu aku tondu nona ithue ona tukigeragia gwika advocacy no tureka no tuhoto gukorwo kuremo gukinya kuria no ni ndirakwira hena ugwati munene muno wiho na hena ugwati munene muno uretangatha oko tikwa ikinya riria riagirire kitoranie hekiria watwira uhoro wigi kindu gigwitwo githomo kiria andu magone ukorwo makiheo na niho ngucoka ngurie kiuria kimwe tukeri uhoro wigi githomo giki mundu gwitwo TKK turona ni atiriri no wina responsibility ya guthomithia andu uhoro wigi kindu ta miti na miti iria yago ni kuhandwo na miti iria tago ni ukorwo ikihandwo. I think for now uri yuga ni join thirikari igeka uguo tondu nio mena that capacity na the right resources na nio mangihota tariu ni kuri app itagwo Jazamiti app ithondeketwo ni andu acio a climate change kiria ministry yo no na Kefri no riu wakora Jaza app yo ri Jazamiti app ri ni it's a very good app no andu aria mahanda miti ri most of them even are not aware of the app tondu ringi ni aciari aria kuria gwitu na mena maundu maingi na ndungithie kwanji kumwira ati ajie guthoma nyamu iyo. I think thirikari yagiririo gutumira o andu aitu especially the youth ni ndetagira mu youth muno tondu mu youth uretha kanyamu ri ni wega kaheo handu correct agathia githomithagia youth taru gwire undu mu youth tukata matunda mazuri ithu ni tuli kindu gitagwo climate change assembly. Climate change assembly ituri representative from every ward of Kenya metagwo climate change advocates. Climate change advocates acio ni tugiana kindu gitagwo climate assembly nitusamanagia every once a month every county o county igacamania ikaheadwo ni speaker wao tukaririria maundu macio ma climate change na tukaririria maundu ma advocacy na community engagement uria tungima train uhoro wa climate change no no na ithu ni tureka party to ya kuma train no matangireherwo change on the ground utiri undu ungikorwo uki impact tondu ona twahanda miti for example ngurie ri no tuhande miti mingi muno wanyita no riu uko turahanda the wrong trees taru muti tocio ndakwira wa Brunga na nikiru turania atiriri ni turamenya miti teno ndego ni gukorwo ikihandwo Wanjiko kumenya atia no kumwira who has that responsibility ya kwira Wanjiko atiriri acha tiga ikuhanda miti no tondu korwo ni kwagite na civic education mundu gwito KK andu matingihandire miti yo niguo renda kuga na koguo miti yo ndingiarikire uguo yarikire na koguo tiri ndungienyenyire na koguo there are some things we can avoid. But who is there to educate these people? Is it the county government? Is it the national government? Is it niki kana ni andu kiberia magiuga nio mena that task ya ku educate mugi kumanagia na undu uyu andu aria me in that position ya ku educate andu ekijuge ni thirikari because they are the ones with the right resources na no ma tugiuga kuma national government county government ni magirire gukana honge na representative aria magihota gukorwo makirora undu na njira nene because if it is affecting us in this big way ni magirire mekirire tikuga tukire kuhanda miti ugakora mundu ona ndoi ni miti iri kwagirire kuhanda ku ugakora ni mutongoria ringi wa handu fulani akuite miti ya Blue Gum ni warahe andu
akamera makahande mĩtĩ ona nĩ mĩtĩ ya gũthiĩ nginya gũthũkia soil fertility ya mĩgũnda yao gũthũkia maũndũ maitũ na mazingira maitũ ũkorage atĩ nginya gũtirakũra irio mũmbũri mage nginya rĩngĩ climate change maita na ta rĩngĩ nĩ mũtĩ wanyuire maĩ ũgĩthũkia tĩri ũkũraga kĩndũ koguo ningiuga thirikari nĩyo yagĩrĩire gũka na all methods yambe thomithia andũ na ĩkĩrĩre mũno gũthomithia andũ na andũ moerere ũndũ in a very very serious way that I believe we are going to get a change. Ken KK bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩ ministry ya marĩa matũrigicĩirie. We've not seen that ministry anywhere in terms of gũteithĩrĩria advocacy ya maũndũ maya ona hĩndĩ ĩrĩa kũhanĩrĩte kũrundire ministry ĩno nĩ ĩkĩrĩte those heading the ministry nĩ marĩtie woni wao nĩ ũrĩkũ what does this ministry of environment ĩtũteithagia na kĩtu ta bũrũri tondũ ona ngwĩciria hena andũ na kwaria mama toyo na minister wa marĩa matũrigicĩirie no yes ni kiregiwa kege ministry ya environment the biggest problem maybe ĩrĩa niĩ notete tondũ nĩ ngoretwo ndĩ that area kĩrĩa kĩngĩ magĩrĩire gwĩtĩkĩra gwĩka there is a lot of funding ciroka to the government rĩrĩa tũigua president nĩacera tũkaigua nĩoka na climate action funds nĩoka na andũ yes ministry ĩno nĩ ĩtĩkĩre form partnership na CBOs iria ireka maũndũ maya ma climate na kĩ na ikorwo ikĩma-empower na nĩo ingĩhe nginya mathomo mũno na mahote gũkorwo magĩkinyĩra nginya mũndũ ũrĩa wa kũrĩa kĩ gĩcagi rĩu nĩwona ithuĩ ona twathiĩ tũngĩthiĩ to request audience na Soipan Tuya tumwĩre we want to speak to you tutingĩmuona she is not available for us tondũ rĩu ũkoraga rĩngĩ kũrĩa thirikari-inĩ ndirenda kũingĩrĩra mũno ũndũ ũcio no ni kũringana na woni wakwa it's more much political ni gwĩka tu gwĩkwo tu tarĩu nĩ kũrerĩrwo every ministry will be planting trees why don't they partner with youth groups why don't they employ youth groups a good question young people who are energetic to go and plant ũrathiĩ ũkona mena tũtũ andũ metire andũ mokire ihenya ahanda mũtĩ ũmwe we athiĩ gũtinatigwo nginya any other part ya gũkorwo atĩ mũtĩ ũyũ ũngĩbuatĩrĩrwo nĩ andũ arĩkũ na andũ arĩa mangĩhota gũbuatĩrĩra ũkũria wa mĩtĩ ĩyo kũu nĩ andũ a community ĩyo ona matirauga atĩ tũrĩhe kĩndũ just use the right way kũmatwarĩra ũndũ ũcio na metĩkĩre gũthikĩrĩria tondũ one of the things ranĩte na thirikari ĩrĩa twĩnayo na nĩ wega kuuga ũguo they don't listen to us most of the people in government matiendete gũthikĩrĩria mendaga nĩ mawe nĩwe mũtongoria I listen to you but also listen to me correct tarĩu ngũhe example ĩmwe nĩ ũhoro wa ituĩka rĩu rĩatuĩkire kũrĩa thirikari yokire thikũ ici thikũ igĩrĩ na matinga manana manene mũno magĩtinda kũu makĩhukũria magĩũka nginya ngui no nĩ merĩtwo nĩ andũ atĩrĩrĩ nginya ũrĩa wonire andũ acio magĩkuo nĩ gĩtuĩka atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrathondekire gacĩra tondũ ĩno bara ndĩragereka tũrathondeka gacĩra haha andũ acio rĩ magereire gacĩra gaka nĩ ndonire makĩgũthwo na magũthirwo magĩikio o kũu kĩanda no matiĩtĩkĩrire gũthikĩrĩria mathire na mbere gũcimba na gũkũ igũrũ nginya rĩu ituĩka no kũneneha rĩraneneha na itinga rĩu rĩao marega gũcimba haha harĩ na thĩna rĩ nĩ kũmaanisha nĩ maregire gũthikĩrĩria reke ngũmakie mũno the third day matianire mathaa matandatũ anake a kũu rĩrĩa meumĩririe na iciko na macembe matianire 6 hours matarikavĩte mĩrĩ ĩyo nĩ kũmaanisha oko thirikari nĩ yathikĩrĩirie ta rĩngĩ ona mwĩrĩ ta rĩu ũmwe ũrĩa wakorirwo thĩ wa mĩtĩ rĩ tondũ he mĩtĩ ya mũgwĩrĩire na gatĩri kanini rĩ maybe mwe wa mũndũ ũcio nĩ ũngĩkire nĩ ũngĩatharirwo ketũrania atĩrĩrĩ nyambe no hau ũcio nĩ tũgoka tũingĩrĩte na njĩra ya kũrikĩra ũcio wa kũrĩa mwena wa Lari na Kĩmende na maũndũ macio mothe no ketũrania atĩrĩrĩ Africa is a continent tũrũgamĩire ha in terms of climate change are we so bad is it something that is mendable nĩ kaũndũ kangĩcoka kũgarũrũka kana kangĩ tũngĩrũmĩrĩra procedure iria ciagĩrĩire gĩtũmi kĩa niĩ kũarĩria Africa tondũ kĩarĩkuo kĩarĩ kĩa president arĩa tũngĩkiuga maumĩte gĩtaro-inĩ gĩkĩ kĩa Africa how bad are we as Africa as a continent kũringana na harĩa wĩikarĩire ingiuga kũringana na my own research na maũndũ marĩa ngoretwo ngĩona we are totally in a very very bad place na no recommend our president muno na ndĩmũcokerie ngatho nĩ gũkorwo nĩ onire this is one of his biggest agenda kuona crime nene mũno no njuge we nĩakoretwo akĩruta wĩra wake
jodo agakorwo kinya gifu funding sioke kurizwo no ko ithui organization no do tutwa gisamani but we do believe in his idea turathi tugurite na tugathi tumempa wite kinya kuri andu no nie kuringana nani Africa we are in a very bad place taru oversee thomaga handu na ndirona ati he andu meta gwa hekindu gikago itago crowd seeding crowd seeding ni he indo cikagio rĩera-inĩ cika form mbura seeding yo nĩ ekirwo Dubai na India no ndathoma muno trying to shift the climate of Africa from Africa to their region we Dubai ona akitwo desert magituhe climate funding ri makaiya magakorwo ni gu shift mara shift climate ndionete handu TV imwe nene bũrũri-inĩ mũndũ akiuga half of Africa is going to be dry kugo ona tũgithikagĩrĩria mũthũngũ ũyũ mũno be very careful ndagakorwo aroka na njĩra ya kũiya climate itũ na gũtũthũkĩria mazingira maitũ agĩtwara kwao tondũ rĩu mũndũ ũyũ okorwo nĩ areka nyamũ icio arauga crowd seeding ciga cause all these fronts tondũ it is one of the things caused France ndenjwe nĩ rone nginya France iria irarĩ kũrĩa Dubai na ndegwa nĩ gũcenjia marageri gũcenjia climate twanjie kũgera abnormal I don't know maũndũ ta macio na nĩ maũndũ ma kũmakania mũno na igiuga Africa kĩrĩa ĩngĩka nĩguo ĩhote kũrũa na maũndũ ta maya nĩ kũnyitanĩra correct uguo president Ruto ekĩte kũrehe atongoria othe a Africa hamwe na tukorwo tukiaria twi nyumba ĩmwe I think that one can really help us keturanie tirire tucokere gũkũ bũrũri-inĩ tume gĩtarũ-inĩ kĩa Africa tũranie mũndũ gwĩtwo KK ituĩka rĩrĩ rĩa kũrĩa Toberina rĩrĩa kũrĩa mwena wa Nari harĩ na ũndũ tũngĩkĩte gũtigĩrĩra atĩ nĩ twethema ikuũ iria cionekanire na makĩria mwena ũcio kũringana nawe kuringana na ni tondu thikiumite ku ni ndakorwo ndakwira njira iyo niyo ndurite ngerete kuma ndi munini na nie ndirauga ni hangiekitwo tondu ona mababa maitu maturite correct na gutiri gwakorwo na matuika ta macio majiri ku happen 2021 niguo majiri ku happen na I do believe thirikari ni onete matuika mariko na andu aria me thirikari-inĩ ni monete na ni kuri andu ginya metagwo nema I think they were also notified ni meritwo ati hau hena there is a problem ati he matuika maragwa no tondu ringi andu akuma tingikimenya maragwa ni kiringi magucio ni undu wa mbura nene ningi ni undu wa ki matiatindireire up to now riria kwagĩa na ituika riagwa na tiria mbere ituika rianagwo rikainga barako correct niriguagite na no tondu ritioragite mundu nobody was concerned no riu riria riroragire mundu that's when they started now coming kuga nikitungika akitorania tiriri mundu gwito kiki ariu niho kiru iki ndameni ko gikiritu tondu ariri who do we blame 2021 niguo maundu maya mambirie red flags niguo ciambirie gutumwo but until death happened niguo turona bulldozers igioka in full force who is supposed no agono ukinyia uhoro uyu ndio kana ni ukuteithia ku understand tondu nani nikio ndakioria kioria giki also nani ngemenye do you have someone mandated at KK ni ramenya gicigo gĩaku haria uri wona kaundu hena uria ungikinyeria kaundu kau kuri ministry ya environment moke matagikire in such a way that ni mwambitie kuona those red flags in 2021 then mugihotire gukinyia atia kuri ministry mugiatiriri by the time kurakinya kaida gakari kitwambie kuneana mateta maya ai no anyita something a sort of public participation twambie kuneana mateta maya makinyagirio ministry na ministry emenyage atiriri Kijabe tikwega Lari tikwega mai mahiyo we need to do something but until it's late ni guturona andu aya KK I don't know kana ni kuri Manchester issue kana help me understand according to me ni Ibrahim poor governance kiria njuru utongoria utari mwega na ucio niguo Ibrahim tondu okoni ndakorwo ndakwira tha ici thirikari iyo nyo ndirenda kumuthikiriria kinya rira mwina thina uria muhiu biu rira mwina andu anyu makwireirwo taru tondu that one mwana kecio ndakwira wakwire how is one of ours ndona mami wao she was so grieved for those
maita meri agitwarwo Kijabi agitwarwo ku thibitari nake ni anyitikire biũ tondu mwana wake aroneka augaga no ko muone muku kana muone muoyo I will thank God not ndenda ndimuone no matinga maroka hau makaji kumwira ati maguikara hau wiki igiri. People have lost trust with that government na andu nginya ngimero horo public participation matingithie tondu andu maraigua wendi uria mendaga kwira thirikari ri matirathikiririo. Nona uko nita finance bill weyo yagiriria ngagwiko 7 days ukaigua ni ratinio rekwo 4 days kumaanisha aria me thirikari ni they are forcing those things to the people matirenda guka guthikiriria andu enda kuhe scenario njega ya mundu kurega guthikiriria mundu. They stay there for 2 days but within only 6 hours no do opinion cia andu mireo ni onekanite na undu ungi wa njuria okorwo thirikari ni ri na andu the right on ground and ku report maundu maya kwi ministries. Yes. Ona ndira gutirandika ati andu acio tondu already ariria kwagire na itwika icio ri uhoro ucio ti ati ndwakinyire office ya governor koguo no wakinyire ati ndwakinyire office ya CC wa environment ni wakinyire no ni undu wa gukorwo kwina ignorance na ringi delay ya maundu mundu ucio aguka kauga no ti undu munene ndangietha geologist ndangietha the right people aria mandate the mandated people to come and check kiria kira happen hau niguo ahote gukorwo agiteithia ikaria kuu riu ndikio metereirie kinyamu giothe kimomoke niguo riu magakimarehe. I don't understand. KK bura ni tanyito guthi na mbere na kura for the next 5 days. A very strong rain, in fact yekugwarugaga ne gukinya nginya 40 millimeters. What do you think? Just a direct question. What do you think? Ni twiharirie wega kana mbura ino no ikurehe bado another disaster? Ni hari ni ri ingiohoyo Ngai tondu ni kuringana na ni ucio niguo witikia wakwa hoye Ngai tu agitire mioyo ya andu na agitire andu matigakorwo makininwo ni mbura. Correct. So because I've lost someone, I know how painful it can be. Sure. Na ni ngihoya muno Ngai etikire tukurugamia matu tondu akiri na hinya ucio tondu at the moment gutiri undu tungihota gwika okonda kwiro horo nginya warerio rerio ni yarehire ikuo cia andu aingi muno nginya thaa ici gutiri mutongoria hotete guthii guturuirira augete andu aguku gwitu Kijabi na kukuru guothe Kimende na kurarire gutiri mundu uthiete agaturuira family augete ona anake no moyo anake nginya ku aria matari na wira mathie maki ndinguraga nyamu icio tigagithie cirehe maafa mangi oko ni gukugia na mbura nene teriko they have not done anything. Riu ri ni ona ngarigwo ta riu hindi uri twatetaga muno tondu ndari hau ni twatetire muno metikiria anake meke atia tukeria na OCS tukimwira asaru ucio matiga maya ona kama matikana roke oko mutirathie kuria kianda mwambiririe ku we don't want you here wakiriguka na mundu uretha na mobesa. Maybe people took government to be their own businesses where they make their own money, they don't care about people. No dirakiuga ati thikadi giteithagia no mahitia maria ria gikari no kwaga guthikiriria hau no ho mahitia maria maroka na andu aria ona mangigiriria mbura ino kurehe maafa maingi no andu tondu ona muthikari ono kadangihota gwika maundu mothe rika. Correct. Yes. Talk of Matunda Mazuri Foundation. Turi horo yi foundation iyo ni yatekaga ya bereirie ri na muoroto wanyu ni uriku? Oguo gwirire ni gwirithiri uria twanjirie na ga story karia gwirire ka mundu uria ndakorire handu na ngiga na idea ya kwanjia Matunda Mazuri. Matunda Mazuri is guided by 3 pillars. Kwina kindu gigwitwo youth empowerment and mentorship na kwina kindu gitagwo climate change mitigation na twina community engagement and advocacy. Yes. Wa mbere hari uguo ha youth empowerment and mentorship ni gwirithio uria twikaga ni tuthia tukariria youth especially aria morite njohi ni muno na aria ringi tondu youth aria ni makoragwo ndaria nao aingi manjiraga ni kumenwo matihego wendo muingi mucii twani aria kitagwo underlying issues agakorwo ndarathikiririo nake ni family ingi agathekagirio ringi akoyagwo ni mundu murwaru because sometimes it's an addiction, it's like a disease na mundu uyu ringi atangirorwo na njira jagiriru this person no age kurikava no agirorwo na njira iria jagiriru ya kwendwo na kuonithio uria gitiga. That's what we do. We mentor them, we talk to them, we bring to them people who changed
na tukamateithia aria marihire muno tuona andu endi mwega tukamatwara aria metikirite gucenjia tukamatwara kundu gwitwo rehabs makahota gukorwo magicenjia na ni na kingi muno macenjetie. Oh, correct. Mundu angienda ku join kana ku partner na foundation ino kugithia atia? Mundu angienda gu partner na ithuĩ no anginyire ngina namba ya thimu kana agithie turore kuri social media twitaga Matunda Mazuri Foundation akorwo agitwetha ku na no ahote gukorwo akiaraniria na ithuĩ kana tucerere kuria office itu kuria bypass tukoragwo haria bypass nyumba gwitwo Imani Place agiuka hau just ground floor twi hau na ni tugukorwo tukiaraniria nake kana no tukinyire through namba no ndimahe namba yakwa no ndimahe namba yakwa ni 0795 197146 rege 0795 197146. Wow. Good. Hau ni hega na thainya yatigia ndagika igiri ndagika icio igiri noguo horo ni ndona nguo yaku yandikitwo climate champion ni kuga ati ikarona nika kagacati gaka gakwa no gakiandikwo climate champion no kariko ungioka tuike member witu ri twenda kwita climate soldiers tukiita champions tondu tugire we are champions of our own we are creating our own to be champions of something we believe we can change. Correct. Toguo ithu ni twetikagia ati we are champions in this war tondu ni ndimitaga war gakiuga the only way we can do it ni ku establish. So the champion came from there. Correct. Gionia Modo, you can be a champion of something. Sure. Come and we fight this war together because we are already by champions. The end of the day kwina hope. Kwina hope. Modo nimekwagira. Yes. Kiugo kukia muthia mundu gwitwo KK na makiria tukeriria topic yo muthi uhoro wigie maria maturigiceirie. It's a very crucial topic mahinda ta maya. Ndio ngira mwiroreri na muthikiriria ati arocine roro. Ngira mwiroreri ni thengio ni gutwirorera na ndimwire maundu maya turaririria mundu wothe ni agerie muno in his own capacity ukorwa kinyitirira handu mathie ni ndwaranaga muno na ciugo cia mundu gwitwo Wangari Maathai he kiugo kimaugire the power of one. Correct. Be that power of one. Ono tutagweterera thirikari ono tutagweterera ukanao we mwenyewe binafsi uge I want to make some change as me na change ile nene muno ugeka we ni kwi involve na riria kwagia na tumaundu twa events iria cirahandwo miti onawe gwakwe mwenyewe thiu hande muti na ono gitukinyira ithuĩ ntuheaga andu nginya miti ya makorofia ina economic benefits ni na kugo no we involve na undu wothe kugo no hande muti wa ikorofia muti gukuhe itunda no hande no we yani we make sure be mwenyewe no agie na kanya ga gukorwo ukirugama na undu uyu na kurua naguo na njiriria njui andu ingi mangituika engaged nayo ni kuhanda muti. Asante. No ono ngikihota gukorwo Ngai akurathima ugithi kugura gakari ri rora muno ugure gaka kana ka electric motorbike niguo tuthie na mbere kunyia maundu macio. Asante sana. Builders Point Hardware nio megututirira tafarira itu ndakwira mukoragwo kuria mwena wa Ruiru gwa Kairo hakuina thukuru wa One Can Academy mendagia kindu gigwitwo marine board ciuma cia mithemba yothe ro hamwe na thimiti na ni makoragwo maikwenderia na thogora mubashire 0723521231 kana 0726117343 nicio namba cia thimu no gikorwo kimahurira ni megukorwo magitigira ati ni maguteithĩrĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngatho cia mwene mundu gwitwo kiki ni guka kwanĩria hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ. Asante sana na tugakihoka ati andu ni meguthii na mbere na guthoma kumanagia na maundu macio ũrĩa makihana ni hau guko gikira gaturumo tafarira itu rushini ruru. Ngatho cia mwanya ni nyuothe mwakinyaniria mutamburuko uyu kuma na makiria hindi ria cihandire wega thaa imwe cia rushini ni maingi twikuhariria na riu hau ni ho gukorwo gikira gaturumo rushini ruru. Nie tugacemania na wiri ingi muthenya wa rucio na Ngai agitukinyaniria na ageni agi matiganite na ni wega wikari ukimenyaga ati hari bata wa guthaitira maria makurigiceirie guku iko Muthingi TV na mahinda mothe nie nawe twacemania na ojete Kariuki wa Ndwati ni gweteka ngukwendithĩria muthenya mwega wini irathimo cia Ngai nake Ngai wa moyo gitigire ni arathima wira wa moko maku na kire giothe gukihutia igiro twikagia gukinyanira. Have a lovely day. Shalom.